we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie thiini wa kuria andu marutagira mawira ri andu matikogo maiganaine ki miaka ona iturwa cikoragwo citiganite na riu ni urakora ati guku guo mawira-ini kuri na andu ethi maretwo Generation Z kana Generation Z no kaigua ati ni kugite na kaundu kana kamugambo gakuga ati andu aya ethi matirahota guithirania wira kana matirahota kuruta wira na njira njega tondu ni maraigua ati matirahota kuingirana na mawatho ma kou ugakora ati we ni arenda guthie gathimu-ini muno kuri uri arenda kuruta wira no maumothe ni icio cietagwo ndeto cia nginyanirio muthenya wa umuthi ndereti itu ni guturekeria na tumenye atiriri andu aya ni mararuta wira na njira iria yagiriire ni atia tungihota gwika nigetha andu aya matige kugia na utiganu munene thiini wa generation taru guo marika hakaga kugia na utiganu munene thiini wa murutire wa wira na thiini wa uria maragwatanira na andu aria angi thiini wa kuria mararutira wira iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio turi na Dr. Reverend James Ngethe ni mwarimu Nazarene University na ni Reverend wa Anglican Church na turi na John Wagatua nake ni mutarani na no MC magongona-ini na ageni aria twina thiini wa studio muriega thengio muno ni kungithika na hinya uguo na kio reke itwambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi Wagatua tuthathaurire ndereti ngwanjiriria X nigetha tumenye Generation Z ni kiwega he Generation X acio ni andu a guciarwo kuma 1965 nginya 1980 kuri andu angi nao metagwo Generation Y toshimanite thutha uguo na ni maheagwo ritwa ringi magetwo millennials acio ni akuma 80 nginya that is 81 up to 1996 tukauma hau tugoka kindu gitagwo Generation Z aya Generation Z delay riu tukirikie wega tondu Generation Z kuri mundu roria ni kuga atia ZD ni ZD so XYZ so Generation Z nao ni akuma hau magoka all the way nginya 2012 tugacoka hene ingi iria ithue turaheo no nacio zino maraheo ciana icio iretwo Generation Alpha riu Alpha ni kahii gakwa ka miaka 7 tu ni tumundu twa Generation Alpha andu aya me Generation Z ni andu aria me kuma miaka kuma 26 all the way nginya miaka 11 11 years koguo mwana wothe wina 11 years up to 26 but hena kaundu nguongerera kanini muno generation ici cigibangwo ri cibangagwo muno technology no yumite na nja ya gubanga generation ici yumite muno America koguo ri ni ukoraga Kenya tondu twi behind maundu maigana ona ri ni kuga atiriri ni tukorwo twi behind about 5 years although ni turathi tukachite up tondu wa technology na ihenya muno but no tukorwo twi thutha hanini na miaka 5 koguo depending na kuria ginya umite andu aya ni andu aria maciarirwo taru haha mbere atukite on studio he mundu doria haha ni we phone booth ni ndu anjira ni kuigua iguaga amionaga TBT ni Thursday aya me haha twina studio koguo ni kuga atiriri othe tondu twi Generation X hitho twi Y Reverend ni wa X nona nie nawe tuli Y generation so ugakora atiriri those differences ri cio nyingi muno na ni cira contribute maundu maingi muno no andu aya maciarirwo the major definition maciarirwo abundance of technology yukite nyingi biu nikio matakimenya nginya buthi ni ndu thengio muno Wagatua ni ndu wa gutuhe definition ya Generation Z Reverend tutaririe atiri andu a thiini wa kuria mararutira mawira ri utiganu wao na aria marakora ku marika mau mangi marakora ku ri ni uriku hihi njoke thutha ikinya rimwe nyambe njuge uria bwana Wagatua atutariria ni uhoro mwega muno no maita maingi ni uhoro uria wi thi icio cia muthungu nio mahotaga gukorwo na lineage njega muno ithuĩ tuoka guku gwitu thiini wa bururi wa Kenya twina maundu maria twitaga defining maria matumaga generation imenyeke no ndu wa mbere riu haria turatrace muno ni hari aciari mathie kurwira bururi generation ya mau macoka riu guoka kwagia ciana cia mau generation ire yathire mutitu nyingi yao ni matigire atumia ao magithamio na riria macokire magikora kundu bururi wenyiteiirwo ni atumia after that no ndwa mathina maria mari kuo ciana iria ciaciarirwo around that time ni ciari na kio kenene muno gia guthoma gia gucaria na gutiakire thina wa mawira kindu kiria kidefinaga muno ni socio economic dynamics uhoro wa bururi uri uraikara thiini wa gisiasa thiini wa wathani no cio niguo tumaga generation cigie na uria ciguikara
thutha wa ciana icio cia mau nĩ twacokire tũgĩkorwo na wathani wa Kenyatta 1 bũrũri ũgĩkorwo wĩ stable, bũrũri nĩ hĩndĩ ũrakũra, andũ nĩ mareyonera indo, andũ nĩ mareyonera ũtonga, ũgĩcoka immediately ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ wathani wa mũtigairĩ Moi. Na wathani ũcio wa mĩaka 24 bũrũri nĩ wahanire kũgagaya, ciana iria ciaciarirwo around that time na arĩa marĩ akũrũ that time magĩkora kũndũ economically kwĩna kĩhinyanĩrĩrio kĩnene mũno, na mwĩcirĩrie wao na mwĩkĩre wa maũndũ ũgĩkorwo wĩ different. Mahinda-inĩ macio nĩho twagĩa na brain drain ĩrĩa nene thĩinĩ wa bũrũri. Ciana ciakinya handũ heho ciathiĩ mũrĩmo gũthoma na gũcaria, tũgĩcoka tũkĩrũmĩrĩrwo nĩ wathani wa Kibaki, bũrũri ũgĩtuĩka stable, andũ makĩanjia kũgĩa na hope. Ciana iria ciarĩ ng'ima hingo ĩyo cia mĩaka 20 arĩa manjĩrĩirie mawĩra, mũrutĩre wa mawĩra ũgĩthiĩ ũgĩcenjagia. Rĩu ĩgĩũkĩte ũguo, the other defining thing na nĩwe gũtũteithia kũ understand Generation Z nĩ COVID-19. COVID-19 nĩ yacenjia mũrutĩre wa mawĩra biũ. Mawĩra manjia kũrutĩrwo mũciĩ, tekinoronjĩ yekĩrĩrwo mũno. Rĩu kwoguo andũ arĩa marĩ agima mahinda-inĩ maya na makorwo makĩitonya mawĩra, marakorirwo kũndũ kũrutagĩrwo wĩra mũndũ mũciĩ, wĩra ũrutagwo na thimũ. Kwoguo andũ aya matiũĩ authority ya chain command, ũhoro wa gũikara obici, ũhoro wa boss ũroka kũhingũra mũrango kũrora kana ekuo, ũhoro wa gũkorwo nĩ maraikara boardroom me hamwe. So generation rĩu ĩno ĩratuĩka so much affected. Kwoguo mũrutĩre wa mawĩra nĩ totally different na generation iria ingĩ ciothe ciroka. Na nĩyo rĩu defining concept ya andũ aya Z, tondũ mũrutĩre nĩ ũgũcenjia wa mawĩra na nĩ ũgũthiĩ ũkĩgarũrũkaga. Tũcoke he ũndũ wa gatuiga technology. Rĩu technology yatukanio hamwe, mũrutĩre wa mawĩra ũgakorwo mũcenjie. Nĩ tũkwaria makĩria igũrũ rĩa ũhoro ũcio. Thengiũ mũno Reverend. Njoka kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Andũ aya tũreta Generation Z rĩ, amwe anyu nĩ njũĩ mũrĩ generation ĩyo ya Z ĩyo, na nĩ njũĩ nĩ mũraruta wĩra kũrĩ andũ mandĩkĩtwo mawĩra. Nyambĩrĩrie nawe tondũ ndona nĩ watheka mũno, ndona rĩa gĩturi, koguo nĩ njũĩ harĩ o handũ ndakũhutia. Koguo tũtarĩrie atĩrĩrĩ, mũrutĩre wa wĩra kuria yani makambuni-inĩ rĩ ũhana atĩa, mũrona kũhana atĩa kũndũ kũu? Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Cyrus Gaciki kuma kũrĩa Mang'u Gatũndũ North, na ngĩcangĩra ũhoro ũcio wa Generation Z nĩ atĩ andũ aya me thĩinĩ wa kambuni-inĩ kana kũrĩa mararutĩra mawĩra nĩ marenda gũikara mũtũrĩre balanced. Nĩ arenda we akorwo nĩ aruta wĩra na maũndũ make no arakorwo akĩmeka, koguo agakorwo nĩ aretha nginya convenience ya maũndũ marĩa areka na ndarenda gwathwo mũno tondũ nĩ arenda kwĩyatha. Na nĩkĩo waigua referee iga harĩa aingĩ matiratambũra chain ya command, ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ arenda gũkorwo na nĩ ũre control ũrĩa ararutĩra wĩra na mũrutĩre wake wa wĩra. Thengiũ mũno. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria ndereti tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ tũgũcenjia, nĩ generation ici ingĩ igũcenjia kana nĩ makambuni megũcenjia mũrutĩre wao wa mawĩra, kana tũkũiyũkia atĩa Generation Z thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu?